Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV, njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ wa mohoro mwaki. Ũmũthĩ ngũreheire rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Jane Muthoni, na rĩu Muthoni ũrĩa nĩwe mũini wĩ gatũ wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani nĩ arakorirwo ena igongona rĩa gũcokia ngatho, yani Thanksgiving. Igongona rĩrĩ rĩrekĩkĩire mwena wa Ndumberi na nĩ rĩrathire na mbere na rĩranyitithanio na kĩndũ gĩgwĩtwo concert. Igongona rĩrĩ rĩrathire na mbere o wega ta ũrĩa rĩrabangĩtwo, na mũini ũyũ nĩ arakorirwo aumagarĩtio nĩ aini angĩ me gatũ ta Karangũ wa Mũraya, Martin wa Janet na angĩ aingĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ nĩ arakorirwo akĩinĩra andũ nyĩmbo ciake, arama entertain nginya aya maramumagarĩtie marakorirwo makĩinĩra andũ na andũ marakorwo marĩ a gũkena mũno. Nĩ harĩ kana karokire stage-inĩ na karaheana rũgano rwako na andũ marakorwo marĩ a kũnyitwo nĩ tha mũno. Nĩ ngwenda gũgũthomera mwena wa comment section tondũ mũthenya ũcio wa igongona rĩu andũ nĩ marakorirwo makĩra Jane Muthoni nĩ marenda atuĩke mami wa county, yani women rep, na marauga matirenda wa Mũratha rĩngĩ, mekwenda Jane Muthoni. Na no ngũthomere comments nini ũrĩa andũ marakorirwo makiuga. Nĩ tũrona haha mũndũ ũgwĩtwo Peter arakorirwo akiuga atĩrĩrĩ, this lady is so humble, kutoka nimjue sijawahi sikia akiwa na scandal. Tugathiĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Pauline akauga atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ e mũgambo mwega mũno, nimemjua kutoka nikiwa mdogo and she is still pushing. No ngwĩrie ũhote gũsubscribe, ũtũfollow na ũhote gũshare content itũ.